Thutha wa ihinda iraya rĩa mateta na mĩrũrũngano ya aikari a wadi ya Theta kaunti-inĩ ya Kiambu makonainie na gũthũka gwa barabara ya gwa Kairu, rĩu waki wa barabara ĩno nĩ wambĩrĩirie kũrĩa ĩtanyĩtwo gwĩkĩrwo rami kwa ũraihu wa kilomita 1 kuma barabara-inĩ nene ya Thika. Kũringana na aikari aya, barabara ĩno ĩkoretwo ĩrĩ gĩcango kĩnene kũrĩo kwa ihinda iraya, kuona ndĩragerekaga kũrĩ hĩndĩ ya mbura kana riũa, ũndũ ũrĩa ũratuĩkĩte mũhĩnga mũnene kũrĩ mĩthiĩre yao, biacara ciao hamwe na mangĩ. Nĩ kaũndũ kararĩ na thoni atĩ ũrauma super highway ũkagwa ndoro-inĩ immediately. Ndũĩ ona mũndũ nĩ akiumagaragio hanini ũgagĩkinyio na hau ũkamenya umĩte super highway. Nĩ ta kũrarĩagwo nyama mũthenya ũngĩ mũkahĩa gĩtheri. Kaũndũ kau gakorwo onakorwo gĩtheri no irio njega rĩ, ũkaigua harĩa hoima hega, no ningĩ haha magego nĩ manoga mũno. Ũguo nĩ tũrakena nĩ kũrutwo at least kuma super highway rĩu mũndũ nĩ ariumagaragio. Njuga barabara ĩno ndĩrarĩ njega yo, tondũ tũratũraga ta rĩu okorwo gũtirĩ mbura, rũkũngũ, marima, kũira nĩ thĩna, ndoro, tũratũra tũthiaga nduka-inĩ cia spare. Rĩu no tuge for now nĩ tũrona at least twĩna imani nĩ kũrĩka, ona gũtuĩka thĩ cinambĩte kũrũgama hanini, no nĩ tũragiĩkaga kũgũithia nginya athii, maũndũ moru biũ, ndĩrarĩ njega ona hanini. Magĩtũgĩria waki ũyũ, aikari aya maugĩte barabara ĩno nĩ kũmaũra kĩhĩri kĩa mathĩna marĩa makoretwo namo, ihingũre biacara ciao na makĩria ihingũre mĩeke ya gũkũra gwa itũra rĩrĩ. Ĩĩ ndĩnoga mũno ta gũthiĩ ũtindĩkĩte kwĩna ndoro rĩ, nĩ wani ũkũremwo nginya kũhamba gũthiĩ igũrũ nĩ ũndũ wa ndaka. Rĩu ĩngĩthondeka no ũhote nginya gũthiĩ ũhambĩte igũrũ, nona na ũkahota kũruta wĩra haraka ũkagĩthondeka no tũkene na no kega. Nacio biacara cia ruti ĩno ta rĩu nĩ ciathũkire. Kuma gwa Kairu kũingĩra rĩ, andũ nĩ mathamire makĩgera njĩra ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo Kimbo. Tondũ wa kĩ? Ga Kimbo nĩ karĩ rami. Rĩu nuona andũ arĩa othe mena biacara raini ĩno ĩka-affect. Rĩu nĩ tũragĩkena tondũ ngwĩciria bara ĩno yarĩka andũ nĩ megũcoka. Ona ndũkwĩrwo ũcoke tondũ nĩyo ĩkoragwo ĩ nguhĩ. No mũndũ nĩ a-prefer kũgera njĩra nene njega gũkĩra gakuhĩ koru. Rĩu andũ nĩ tũreciria nĩ megũgĩcoka ruti ĩno na wĩra ũcoke. Rĩu tũgũkĩhoya ĩgĩkinyio na gũkũ matangi, tondũ ũrĩa maikara gũkũ kwanza gũkura gũtithiĩkaga. Twanoya mathigĩ, twaneka atĩa, no gũtirĩ mũndũ ũtũiguaga. Rĩu tũgũkĩhoya barabara ĩno yakĩrĩka rĩ, hau magĩkinyia rĩ, magĩkinyie kĩ? Magĩkinyia na gũkĩanda. Barabara ĩno nĩ ĩmwe ya mĩbango ĩtiganĩte ĩrĩa ĩratabanio nĩ bengi ya Theta kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩ gwakwo ĩrĩ hamwe na njĩra ya kũgererwo nĩ athii a magũrũ, ũndũ ũmwe na ĩkĩrwo mĩtaro mĩega ya gũte maĩ ma gĩko. Mũbango wa mbere nĩ tũgũthiĩ kilomita 1.5, no nĩ tũgũcoka tũtwarithie nĩgetha tũkinye nginya harĩa matangi-inĩ, tũthiage ũguo tũhingũrĩte matũra mothe. Barabara ĩno nĩ tũgũthondeka njĩra ya kũgererwo nĩ ngari, nĩ tũgũthondeka njĩra cia kũgererwo na magũrũ, na nĩ tũgũthondeka mũtaro wa gũte maĩ ma mbura. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaũra wa Gunya.